Karibu Governor. Sergeant at Arm, you Mĩthako ya thĩ gwa thĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkĩrigicĩria maabitha a rũhonge rwa kĩgĩna gũtiga wĩra magĩcokagio nĩ ngavana rĩu nĩ ĩrutũrĩrĩtwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna Faith Njeri ũrĩa ũratigire wĩra rĩngĩ mũthenya wa ira. Akĩaria na andĩki a mohoro rita rĩa mbere kuma gĩthagathago gĩkĩ kĩambĩrĩrie, Njeri nĩ atarĩirie ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa ngavana ũkoretwo ũgĩthoga mĩrutĩre yao ya wĩra wabici-inĩ ya kĩgĩna. Tũtingĩhota kũruta wĩra na gũikarĩrwo na tũtingĩhota kũruta wĩra na rubber stamping na tũrauga wage bill ya Kiambu ĩ igũrũ mũno. Njeri arauga makoretwo magĩathwo kũrũmĩrĩra mĩerekera ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ ngavana Waititũ marĩhi-inĩ matiganĩte ma kaunti. Akoragwo na list yake ya priorities ĩrĩa aheaga department ya finance ĩrĩhe, na ithuĩ tũkĩresign tũraugĩte tũtigwĩtĩkĩra ũguo rĩngĩ, reke andũ arĩa maheanire procurement thĩinĩ wa department ya finance na county marĩhwo othe. Unakamatwa kwa nini? Ndagĩka nini thutha wake kwaranĩria na andĩki a mohoro, Njeri akorire etereirwo nĩ andũ arĩa megwĩtambũragia ta maabitha a borithi na arĩa mamũikĩrie ngono kũrĩa thutha wao kũmũrĩkwo nĩ andĩki a mohoro macokire kũmũrekereria. Njeri aheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ honge cia ũthuthuria ikoretwo ikĩmũrĩka kaunti ya Kiambu nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.